Ambunge 65 guthurwo na guthukio gatagati ka ambunge 92 aria mombite mbunge ya kaunti ya Kiambu nio mahurite kirore rithugunda ria kwaura nguo MCA wa Kiambu Township Anthony Ikonya wa mwaniki nguo yake ya mutongoria wa ringi mbunge-ini iyo. Ambunge acio aria me gikaro-ini gia keheri-ini mwena wa Naivasha magibanga mucoro uyu mwigite ati Ikonya ni atuikite mundu wa mwitio na kwiyambararia kuma ikarire giturwa kia aria aingi, no na makiria makauga ati akoretwo ari mundu wa kungania ndeto cia mbunge na ma MCA akahanyukiria gavana Ferdinand Waititu, na tariria kwina mubunge urageria kung'ethanira na gavana nake akahuthira uritu wake gutwara bara ya MCA tocio nginya wodi-ini yake. Marauga ati ni undu uratuma ingi magie na guoya wa kuruta thirikari ya kaunti ya Kiambu mahitia. No marauga ati ndakoretwo akihuranira mateta ma mbunge na njira igwete. Makiheana muhiano, marauga ati insurance yao ya ugima wa mwiri yaheirwo kambuni irekwirwo ni ya maigirira, na ma MCA mathie thibitari na kandi iria maheirwo no gucokithio maracokithio kana magacoka muhuko kuruta mbeca ciao, na no maratinio mbeca cia insurance yo mucara-ini wao. Marauga ati Ikonya ni aremetwo kuiyukia mateta mao na kinyi. Magicokera njira iria thurirwo nayo Ajumbe a kiama kia Jubilee aria niyo aingi marauga ati ona matiamuthurire ni kugathikirwo magathikirwo. Marauga ati amukirire kura 45 Ajumbe cia maire ingi na aria merugamitie kiumbe makimunyita mbaru marenda mwekeru wa guthura mundu ungi, ona gutuika gavana wa Kiambu Ferdinand Waititu ndarenda acenjio na arerikana ati arenda gucemania na ma MCA mbere ya matabanitie mubango wao kugeria kumaiguithia magwagwe. Anthony Ikonya wa mwaniki ni areganite na thitango cia ma MCA akiuga ati nikiho maramumbikira na no kio gigacoka kumaria. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Waweru wa Nyambura.